Mathibitarĩ-inĩ maingĩ bũrũri-inĩ ica ikuhĩ makoretwo makĩrigita arwaru a mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na mĩrĩre, mĩrimũ ĩrĩa Akenya no mahote gwĩthema na njĩra ya kũrĩa irio iria ciagĩrĩire, ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire, ona gĩthimi kĩrĩa kĩagĩrĩire. Na tondũ kwĩragwo andũ moraga nĩ kwaga ũmenyo, Mumbunge wa Murang'a Sabina Chege nĩ oritie thirikari kuoya ikinya rĩa kwandĩka ataaramu aingĩ a mĩrĩre mathiĩ icagi-inĩ gũtaara Akenya bata wa kũrĩa irio cia kimerera ĩrĩ ta njĩra ya gwĩthema na mĩrimũ ta ĩyo. Koguo handũ ha thirikari go concentrate na kũrogora macini nene, nĩ tũkwenda na ithuĩ twambĩrĩrie gũthomithia kũingĩra matũũra-inĩ tũthomithie andũ aitũ na kũruga ona mĩrĩre mĩega, tondũ maũndũ macio nĩmo maratũma mĩrimũ mũraigua kwĩna cancer na maũndũ marĩa mangĩ nĩ ũrĩa ithuĩ tũrarĩa, na mwĩrĩ nĩ kĩrĩa waũhe. Kĩgĩna kĩnene kĩa ministry ya ũgima wa mwĩrĩ kĩhũthĩkaga kũgũra ndawa cia kũrigita mĩrimũ andũ mangĩhota gwĩthema. Sabina araragia thibitarĩ-inĩ wa mĩceni wa Kiria-ini rĩrĩa aratwarĩte ndawa cia kũrigita arwaru arĩa mauma ICU ĩrĩ ta njĩra ya kũmanyihĩria mũrigo wa ũrigiti. Koguo mangĩongererwo marigitari, mongererwo nurses na county government mateithagĩrĩrio na kũgũra ndawa, nĩ megũkorwo magĩteithia arwaru aingĩ mũno, nĩ tondũ aya nĩ andũ amwe matimenyaga o kana nĩ private, mũndũ ekũrwara athiaga harĩa angĩhota gũteithĩkĩra. Gũkĩrĩ ũguo, Sabina nĩ orĩtie thirikari ya kaunti ya Murang'a rungu rwa gavana Mwangi wa Iria gũtigĩrĩra thirikari yake nĩ yahũra njeki thibitarĩ ta ici, amu itungataga o mũingĩ wa kũndũ kũingĩ ona thengia ya gũkorwo ti cia thirikari. Ũhoro yakwa nĩ atĩ thibitarĩ ũyũ tondũ tũtirĩ na thibitarĩ ũngĩ mũnene wa thirikari ũrĩa wĩ hakuhĩ nĩ Nyakianga, na rĩu ndona kwĩna atumia makĩria ma 100 maragĩa twana 150, twana 150 o mweri tũraciarwo gũkũ, nĩ kuga nĩ marakorwo makĩrora community itũ wega. Oho Mumbunge ũyũ nĩ erĩire arigitani arĩa maraigire mĩro yao thĩ atĩ kamĩtĩ ya mbunge nĩ ĩgũthikĩrĩria mateta mao. Clinical officers nĩ marahũrire thimũ na ndĩramatarĩria mũtaratara ũrĩa mateta marehagwo thĩinĩ wa mbunge, na koguo nĩ tũrehoka kiumia kĩrorete nĩ megũka matwĩre ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Tũgĩthondeka budget ya kamĩtĩ ya ũgima wa mwĩrĩ ya bũrũri, nĩ twaneanire mbeca iria tweheririe iria cigũkorwo cirĩ andũ arĩa marutwo kana metagwo interns. Koguo moka nĩ tũkũrora harĩa gũkinyĩte na tũmenye thĩna harĩa ũrĩ, nĩ tũgwĩta ministry tũtigĩrĩre mbeca ciao ciĩho makũrĩhwo. Ngĩribotera Inooro TV kuma gũkũ Kiria-ini mathioya kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinuthia.